Mundu na ngunia yake nimo marari marigiririo ma mucemanio wa arimi a kahua githini gia Ruthaka mwena wa Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri. Arimi a mumera uyu kwa ihinda ria mbere makiamukiririo bataraitha ya thogora wa thi kuma kuri thirikari hakuhi nao. Miaka iyo ingi mithiru gutire hindi turamiona, turonaga message thimu-ini tukerwo tugire karati na wathie karati nekaga ukerwo thie na nyuki wa ukaga na nyuki wa ukerwo thie kiganjo ningi ugathie kiganjo ukaga gaikitheti. Koguo mundu arathiaga agakua ngororo rimwe ageka atia agatigana nayo. Ni tukoretwo na thina muno wa kurima, andu aingi makenda kurima makaga bataraitha, tondu riria turerwo bataraitha ni gukeroka ya 3,800 kuri hindi roka ya 7,000 waikora nginya kahoto tutirahota kurima. Uge uyu wari thutha wa kuhumurwo thabari cia kugiraga bataraitha no thito-ini cia thirikari miena ya Karatina, Kiganjo na Nyuki na Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga, thabari iria iratumite aingi ao gutiganirio urimi wa kahua ni ngarama. Mwaka uria ungi wari mbere tutanaga bataraitha mwaka wa rumirire wa air subsidy nitwena kindu almost 2 million, na riria twagire bataraitha ya subsidy twathie tugetha bataraitha ya goro arimi aingi mahotire kuhota kumiti bataraitha iyo. Production itu ni ikurukire to 1.2 million. Ni turi na mubango ati murimi ni ari applyaga cherry fund, loan rwa cherry fund ruria rutari na cost kana rutari na interest, nigetha apply loan rwa cherry fund ruria rutari na cost thiini wa factory-ini akaheo mbeca cia cherry fund handu hacingire muhuko ikarehe bataraitha. Mubango-ini uria uratabanio nyitaniri-ini gatagati ga gicigo mbunge kia Mukuru-ini na ministry ya urimi kaunti-ini ya Nyeri, gutire murimi ugucoka kugira bataraitha nja wa githii kiria endagiria kahua. Tutikire turona bataraitha ya kuigana no tugacokia ngatho tondu gukinyagia hau kimera giki nituona already mihuko ta 5,000 ni hotekete kuoneka, na kiria gitigarite hihi ni aria matarihite marihe nigetha yuke hamwe. Akorwo murimi arenda mihuko 10 ya bataraitha agoka akaihuria cherry fund 25 akareherwo mihuko 10 iri yake thiini wa githii, na koguo ni kumaanisha bataraitha no kurehwo thiini wa githii-ini to nginya murimi akorwe na mbeca. Gukiri uguo Kagucia ni oritie president gwikira kirore mutatara wa watho wa kahua uria okirie gukinyio metha-ini yake niguo mogaruruku maria mendekithitio mutaratara-ini ucio kwambiriria kuguna murimi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi.